Tũkĩte tũgĩkora rĩu we are at the peak, na nĩ worst peak. Yes, na nĩ ũndũ for the last tuona loan icio nĩ point harĩ 17 na nĩ irorĩra. Na harĩ mũndũ wothe ũrakombithia rĩ, ũcio nĩ thĩna mũnene mũno, na no nginya ũrore na ũ dissect international standards. Performing loan ka 5 harĩ kũrora wega mũnene mũno, no ithuĩ twĩ 17.4. Torobu. Yes. A normal day kuna wagu hote. Be more than 5 5 percent. Uge, ciringi 100. Rĩha 95% makoragwo na mbeca maigĩte handũ marakombithia. Mbeca ici ikombithagio rĩ, Mendagia. Mendagia mbeca iria irehirwo nĩ Kamau na Njoroge, igetwo customer deposit. Ciĩtwo customer deposit, bengi ĩkaheana. Koguo ingĩkorwo Koguo it is a bit na nĩ hena thĩna mũnene mũno na ndagĩka ũngĩrora wega ta non performing itihetũkaga gacunjĩ ka 5, Matikĩragia. 5%. Gatikĩragia. No Kenya Na tũraria ithuĩ ũhoro wa twĩ third world. 17.4%. Koguo ũcio nĩ thĩna mũnene mũno, na nĩkĩo ataaramu aingĩ marauga nĩ twagĩrĩirwo gũikara thĩ na twĩyũrie ciũria nyingĩ mũno. Twĩte Nĩkĩ mũcemanio. gĩtũmi, nĩkĩ kĩratũma andũ maheo rũni matirahota kũrĩha? Tondũ ti kawaida, no nginya hakorwo hena gĩtũmi. Bengi ci Yes. Nĩ kũ nĩ apps kana ma nenda-inĩ arĩa mara andũ aingĩ actually ũkĩtwo mũthenya ũngĩ, andũ arĩa makombaga thĩ ya 1000 matirahota kũrĩha mbeca icio. Ui. Nacio nĩ nĩ tũrauga tũnini. 1500, no 80 thĩna mũnene mũno. Nĩkĩo ona nĩ ndĩrandĩkĩte ngathĩti-inĩ kinyĩte makinya twĩyũrie ciũria icio. Na nĩ ĩno nĩ ndariri ya economy ĩtarandu wega. Hau hatirĩ kwarĩrĩria, hau hatirĩ Wa maitho ti wa rũthiomi. Ti wa rũthiomi na wa maitho twa ũngĩrora bũrũri-inĩ na ũcemanie na mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, wathiĩ street-inĩ ũkĩaria na mũndũ, andũ othe no kũrĩra mararĩra. Wathiĩ Nyamakĩma, andũ othe mararĩra, tax nĩ yongereirwo, biacara ndĩrahũrĩka, gũtirĩ na koguo nĩkĩo ona angĩkorwo kũrĩ andũ maratwĩra bũrũri no ũra kũrora bũrũri nĩ ũrakũra ũguo tũrerwo. Kĩndũ kĩa mbere, na nĩguo njĩraga andũ aingĩ, barometer ya economy ũrĩa ĩra perform nĩ ũrĩa bengi irakũra. Performance ya bengi bũrũri-inĩ no ĩkwĩre bũrũri ũrĩa ũrathiĩ. Ũngĩririkana hingo ya the late president Mwai Kibaki, maũndũ tũrarĩ tuona maybe we ndwarĩ no mũndũ wa cigĩ bara. of hawking nĩguo economy. Ngiria iraingĩria money market mako nĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩnini kĩa Kenya ĩ irathondeka mbia atĩa? Yeah, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, na ĩyo nĩ topic ĩngĩ ona wa magĩrĩirwo kũmĩ dissect wega mũno kana kũmĩingĩra wega mũno. Ataaramu. Angĩkorwo tũrauga non performing loans ci 17.4%, then thondeka faida nene mũno, ciũria nyingĩ mũno. Ndirauga ũguo. No the regulator he maũndũ, maybe no njoke hanini explaining. Njuge atĩrĩrĩ, profit ĩrĩa ĩthondekagwo nĩ bengi nĩ ĩkoragwo na factor ĩtagwo provisions for non performing loans. Na Gĩkũyũ nĩ kuga he gacunjĩ wega igũrũ wagĩrĩirwo kũiga gacunjĩ. Ka Wanyita? Profit. Ka profit. Koguo rĩ, he kĩũria tũreyũria na angĩ nĩ mareyũria nĩ atĩ harathiĩ haha nĩ gũthondeka profits na ũgathondeka profit nene buku yaku rĩ. Nĩ tondũ thirikari Oh, that ona But bottom line ũguo ũrauga rĩ, thirikari, tondũ thirikari lending thĩ ĩyo yakombithia bengi expect atĩ mbeca guo rĩ, bengi nyingĩ nĩ ira opt kana masako nĩ ira opt gũthiĩ kũhe mbeca nĩ igeka atĩa? Nĩ Interest igacoka. nĩ hena ĩrageria gwĩka ndagĩka ĩno andũ arĩa bengi ici Kawaida. No he kĩndũ gĩtagwo, mũthũngũ etaga paradox. Hena paradox kana ndiũ ingĩ Ta ingĩmĩta Kizungu. Tondũ rera andũ mako no andũ marauga biacara ĩrĩa rĩ, ona bengi ya central bank yageria gũ push. Koguo thĩna ũyũ nĩ mũnene, na nĩkĩo ũraigua ndĩrandĩkĩte ndĩrauga thĩna ndĩrona ta rĩu hena kĩndũ kĩrarehirwo nĩ central bank kĩretwo loan pricing model ĩrĩa ĩrauga bengi rĩ ĩkoragwo ĩpegetwo on a rate ĩheanĩtwo nĩ central bank. Nĩwanyita? Ĩĩ. Rĩu ũngĩrora rate ĩyo rĩ, ĩrathiĩ o ĩgĩikũrũkaga. Central bank ĩrageria gwĩka atĩa? Nĩgetha Kũmĩpush tũhote ĩikũrũke kuoya marũni nĩgetha maya. mwananchi wa kawaida ahote gwĩka atĩa? Kuoya. Kuoya loan. Rora rates iria ciĩna Nĩ maregete, mabengi matiraikũrũkia. Ndikuga nĩ kũrega maregete, tondũ marakiuga hena time but gĩtũmi kĩrĩa gĩikũrũkie rũni nĩ gũkorwo alternative ĩrĩa ya gũthiĩ gũkombithia mbeca rĩ, nĩ ya kundera. Ta rĩu ĩngĩkundera gũtuĩke wathiĩ treasury bills kana treasury bonds rĩ, mekũbocwo meke atĩa mamũkombithie. Koguo kũrora kuma harĩ thirikari, kuma harĩ bengi na kuma harĩ borrowers. Tukiaria rĩ, ithuĩ twaria ũhoro wa bengi, tokorwo na haha hatirĩ mũndũ wĩna rũni, gũtirĩ mũndũ defaultete, no hena amongst us hena andũ mena mabiacara, kana nĩ nini kana nĩ nene. Ĩkũ affect mũndũ wa biacara ũroya rũni na njĩra ĩhana atĩa? Ĩĩ. Maũndũ wa mbere, rĩrĩa marũni maga kũrĩhĩka, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩhapenaga nĩ atĩ bengi nĩ ciĩtigagĩra. They become what we call na gĩthũngũ tugaga igatuĩka risk averse. Averse, okay. Gũtuĩka risk averse nĩ kuga wona gathĩna kanini ũguo rĩ, ũgeka atĩa? Ũgacoka thutha. Ũgetigĩra. Ũgetigĩra. Na ĩyo nĩ hathara nene mũno harĩ economy, tondũ ĩminaga private credit kana marũni marĩa matiheanwo. Na mũno mũno bengi icio cikauga onokorwo ndĩrakombithia bengi gũkĩra ngombithie Better mwananchi wa safe than kawaida. sorry. Exactly. Exactly. Koguo ĩyo nĩ hathara number one. Hathara number na ndurumeni. Wanyita? I can ũhoro ndwanjia rĩu. Guilty ta We wana ha na ikio maũndũ macio. Thĩna ũcio wa kerĩ nĩ atĩ nĩ gũgũkorwo na hinya mũno gũtuĩka andũ no mone kĩ Ra auction nĩ rĩha marũni. Rĩu rĩ, thĩti-inĩ hakuhĩ ciothe rĩ, auction mũthũngũ augaga hena pages cia na nĩ icara njũru mũno tondũ ĩronania economy. Na rĩu rĩ, ti mũndũ ũmwe, ũkona nĩ Kamau Njoroge wa Nĩ andũ ũrĩa aingĩ. ũngĩ ũngĩ, yani to lose properties. Nĩ andũ aingĩ na nĩ sector mwanya na Itiganĩte. Kĩrĩa wathiĩ real estate, andũ no mara auctionwo. Nĩ thĩna mũnene. So na hena andũ hena hihi andũ anini mena mbia metereire kĩndũ gĩaku kĩendio magũre ta rũhiũ rũtuĩku. Koguo o gĩ season gĩkĩ he andũ mekumĩra. Yeah, kabisa. Kwĩragwo thĩna wa mũndũ rĩ, no ũkorwo ĩ bahati ya mũndũ ũngĩ. Unfortunately, o ta ũrĩa wonaga ndagĩtarĩ, warwara ndagĩtarĩ nĩ egũthondeka kĩ kĩndũ wa mũndũ wa mocarĩ nĩ athondeka kĩ mbeca, so kũ insist ta magirwo ka auction mũndũ rĩ, banking nĩ agĩrĩirwo to nginya atĩ mũndũ aga kũrĩha rũni, kĩndũ kĩa mbere Auctionwo. Gwĩka nĩ gũteng'era kũhũrĩra ngengere indo ciake. Kwĩna njĩra nyingĩ mũno ũngĩhũthĩra, na ũngĩrora ũmũthĩ ona wathiĩ magoti-inĩ, magoti-inĩ marageria kũiguithia andũ atĩ before ũthiĩte kũ auction mũndũ, amba ũmũhe chance. Na hena njĩra nyingĩ mũno irehetwo nĩ thirikari. Imwe iretwo alternative dispute resolution mechanisms. The ADR. ADRs, yes. Ĩronania to nginya ũteng'ere igoti-inĩ ũkahũrĩre mũndũ ngengere. Ngengere. Ĩta mũndũ ũcio mediation, kwĩ arbitration, Aiguo. mũgaikara thĩ, Auge auge ndĩ thĩna haha. Thĩna wĩha, unless nĩ kĩmaramari, kũrĩ imaramari. Ĩĩ, nĩ kũrĩ imaramari. Na kũrĩ kĩmaramari, kũrĩ mũndũ ũthiaga kuoya mbeca akiuga ici ndikarĩha. Ngarĩha. No angĩkorwo nĩ mũndũ character yake Na nĩ njega, nĩ mũkĩte gathabarĩ nake, na nĩ mũthiĩte kathabarĩ rĩ, mwĩte na gĩtũmi kĩrĩa kĩra atĩrĩrĩ, history ĩronania thiaga through dispute resolution, restructure the loan, mũgaikara thĩ mũkauga rĩu rĩ tuongerere nĩgetha ũrĩkie mũjengo ũrĩa ũrekaga, nĩgetha nĩgetha ũhote ũgĩe na kũrĩha. income. You get it? Koguo ũngĩhota gũka na solution icio ingĩ, nĩ ũkũhota gũteithia mwananchi wa kawaida gũkĩra hingo ciothe waigua gathĩna kanini wĩ ngengere-inĩ, wĩ auction-inĩ ũkĩhũrĩra mũgũnda wene ngengere. Na ũrĩa tuonete, ũngĩrora ngathĩti nĩ ũkuona nyũmba imwe ira auctionwo nginya maita 5, na ira auction maita 5 tondũ rĩrĩ watho wa Kenya Nĩ ugĩte ndũngĩendia kĩndũ kĩa mũndũ below what we call the forced sale value. Rĩu ĩrĩa ĩkanĩrĩra kĩndũ ĩkaga mbei ĩrĩa ĩkinyĩte ha hau, koguo matingĩendia. Ndũngĩendia ta rũhiũ rũtuĩku. Koguo ũrĩa ũgwĩka rĩ, ũgũcoka weterere hingo ĩngĩ. Nĩ mũkũhota nene na kũhũrĩra. Komba rũni tana default. Yes. Ngwaria ngũ break down kĩũria kĩu na maita matatũ. Maita matatũ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ maremwo nĩ kũrĩha rĩ, kũrĩ itũmi ikoragwo. Number one, borrower specific, kana tũngiuga mũkombi ũrĩa ũrakomba rĩ, itũmi imwe ihutanĩtie na kĩ na mũkombi ũyũ. Number one, we ndoĩ, oire mbeca agĩthiĩ raha, oire mbeca agĩthiĩ rwĩmbo, oire mbeca agĩthiĩ gwĩka maũndũ marĩa atagĩrĩirwo gwĩ gũkorwo agĩka. Kana akĩgaya imwe agĩthiĩ gwĩka maũndũ handũ ha gũtwara biacara-inĩ ciothe rĩ, akĩgaya imwe nĩ agĩthiĩ gwĩka. Agaire. Na ĩyo nĩyo twĩtaga financial literacy. Kũrĩ mathĩna mangĩ maingĩ mũno around that. Ndarahota kũ manage biacara ciake wega na maũndũ macio mothe. Number two, he mũndũ ũgwĩtwo mũkombithania, na ũyũ nĩwe lender kana bengi. Kũrĩ bengi nacio iheanaga mbeca ta maembe maraheana. O ũguo tu. You dish. Igĩra. Tũciĩtaga kũ dish mbeca, dishing out money ũtekĩte credit risk assessment ya kũigana. Wagĩrĩirwo kũrora mũndũ na ndurumeni ũrĩa ngugĩte, mũndũ ũyũ nĩ kanyoni ũ, ana komba handũ hangĩ, ana aneka Na biacara ĩno na bengi aratwĩra. Nĩ irĩ access to ta rĩu ingĩũka gwetha rũni, I don't need, I just need to give my details. Exactly, and hena andũ metagwo credit risk analyst. Nĩ andũ athomeru na mathomithĩtio na maikaraga magĩthomithagio ũrĩa maũndũ marathiĩ magĩcenjagia. Ta rĩu ndagĩka ĩno kwĩna kĩndũ kĩretwo artificial intelligence. AI. You can be able to use that knowledge nĩgetha ũmenye mũndũ ũyũ ũroka rĩ, nĩ agĩrĩirwo kũheo mbeca, tondũ kwĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo kũheo mbeca. Completely. Completely nda qualified kũheo mbeca. No nĩ tuonete, no ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa wokire kũrĩa US 2008 na 2009, the infamous financial crisis crisis, ĩrĩa yainainirie thĩ yothe. Yambĩrĩirie ũguo tondũ andũ maingĩraga bengi ũkaheo mbeca ta kĩ, ta mĩgate. Ndũnathuthurio. Ĩĩ, then rĩrĩa kwarehire thĩna, economy yothe ya hakuhĩ ya thĩ yothe ĩkĩenda gwĩka atĩa? Kũinaina. Kũinaina. Koguo na njĩra nguhĩ, ũguo tũrauga bengi onacio no nginya ithuthurie Mũndũ. Mũndũ ũrĩa ũraheo na rũni. Mũno makĩria rĩu thaa ici harĩa tũrĩ. Harĩa tũkinyĩte. Number three, Yes, wa gatatũ. Thirikari rĩu kũ ensure aheana rũni na borrower ũrĩa nĩ aprotectĩtwo, na nĩkĩo ũrona twĩna kĩndũ ta credit bureau, reference bureaus. Ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ very well structured. Nĩkĩo ũrona twĩna kĩndũ ta icio tũrauga asset management companies. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũthondeka platform kana kĩrĩa ya gũthondeka atĩ marũni maya mathũka rĩ, magĩrĩirwo kũgũrwo nĩ kambuni fulani, igathiĩ ikahe time marũni maya na magetha solutions. So hena maũndũ maingĩ mũno thirikari ĩngĩka nĩgetha Ĩtekĩte. Ĩtekĩte, Na nĩ marĩ ĩtekĩte. no knowledge ĩyo kana rĩu no ĩrathiĩ? Rĩu rĩ, knowledge ĩho. I want to Ĩno imagine policies gũkũ nĩ I want to imagine knowledge They ĩho know. But gwĩka nĩkĩ? Tondũ maũndũ macio tũraria ũhoro wamo, ta rĩu gũthondeka asset management company, AMC, AMC. Nĩ ũndũ wĩkĩtwo. Ũngĩthiĩ ta US, after the financial crisis ya 2000, nĩmathondekire. nĩ mathondekire nyamũ ĩtagwo TARP na ĩkĩgũra marũni maingĩ mũno. Bengi ta Citibank ikĩendia marũni ma billions and billions to kũrĩ asset harĩ asset management company. Ũngĩthiĩ mabũrũri ta Sweden, Norway, they have done it. Finland, they have done it. Na ũngĩũka Africa haha hakuhĩ, no ũkore kĩndũ ta Zimbabwe, they have it. O Nigeria menayo. Koguo hena maũndũ me challenge, matuĩke serious na gwĩ solutions mangĩetha. Kũgĩa na guoya tondũ o ũrĩa tũraria Again, we no biacara yake no ĩhote kũkomba rũni. Nawe ndũrĩ he mũndũ ũgwĩtigĩra because oya potential nĩ ũndũ wa andũ arĩa, nĩ ũndũ wa ũrĩa. Ici iheanagwo rĩ, ti cia bengi. Nĩ Ici ici citũ. Nĩ mbeca citũ. Citũ. Ipakĩnjĩtwo, igathondekwo wega, igeka atĩa, ikaheana. Nĩkĩo onaga bengi ta rĩu ũngĩthiĩ Central Bank rĩ, nĩ maheanaga condition, makauga ndũngĩ lend 90% ya customer deposits iria ũhetwo, tondũ ti mbeca ciaku. You get it? Koguo rĩ, bengi ĩngĩona marũni macio na gũkombithia thirikari, Thirikari. Onokorwo rate ĩ thĩ rĩ, sorry than Better safe than sorry. Exactly. Kaba kũrĩa nguona ona ĩkorwo nĩ gabaita kanini handũ ha gũkũ ona ndakombithia na interest igũrũ rĩ, ndiũĩ kana Kamau Ndikona. nĩ akandĩha na biacara ĩno yake rĩ. Koguo magathiĩ na the safer solution. Koguo thaa ici tũtirĩ na AMC, tũtirĩ na kambuni ingĩgũra marũni. Tũtirĩ na kambuni icio, na ĩno nĩ challenge nene mũno ndĩrahe kĩrĩa, the regulator, the policy makers. Na no ĩthondekirwo nĩ thirikari? No, there are two ways. There are two ways. Most of kũrĩ ingĩkorwo ciĩ private na kũrĩ ingĩkorwo ithondeketwo nĩ Nĩ thirikari. thirikari. No icio ngũgwetaga rĩ, ithondeketwo nĩ kĩ? Nĩ Nĩ thirikari. thirikari. Wega mũno ĩra ensure atĩrĩrĩ, ndagũra marũni maya rĩ, nĩ ngahota gũthiĩ ndĩmathondeke na meke atĩa na marĩhĩke. Nani njoe mbeca ciakwa ndware harĩa ndĩrona he safe. Now thirikari haha nĩho yũkaga, ũngĩona kĩũndũ kĩrĩa kĩrarema andũ a private, Thirikari nĩ ĩkũhota. Thirikari nĩyo Ĩna yagĩrĩirwo gwĩka atĩa? mbia. Na nĩkĩo ũrona maũndũ marĩa maritũ harĩ bũrũri na to Kenya mekagwo nĩ kĩ? Nĩ thirikari. Koguo na haha rĩ, challenge nĩguo ndĩrauga by other people. Kũndũ kũngĩ. Okay. Yes. Ke twambe tũikirie, tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti. Tũririkane tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo non performing wĩha, na nĩ gwetha kĩhonia tũretha. Na hihi nĩ njũre yũria atĩrĩrĩ, is it a good time kuoya rũni ndĩna mũndũ wĩna biacara thaa ici? Kiria Dr. Kiro nĩ gũtũcokereria, ndũkae gũkorwo nĩ gũtũcokeria, ndũkae kũnyegenyera mũtambo. Ke twambe tũikĩrie. Ũrerorera Kameme. Full of good days and experience. We must learn infinite hope. Ili kuset never lose hope kama We've been able to sell shares ya kiwango ya 20%. She was my rival, my competitor. She is not going to get the better of me. Nilikukosea sana, Amina. Lazizi. Tumefunga 3. Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o kũ download app ya Stahili, wĩke survey o nini, ũheo data ĩni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio ona kĩ. Nĩ tũ Na athondeki a indo gũtigĩrĩra wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme TV na hau hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap Stahili. Na tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩa bata mũno cio, na ũmũthĩ tũraria makĩria marĩa matara perform, tondũ thuthuria nĩ kũrĩha nĩ tuge nĩ mararemwo nĩ kũrĩha marũni. Tũkona andũ aingĩ mũno nĩ mara auctionwo, na nĩ twatarĩrio njĩra ndoire rũni na etha ihonia nigetha twahota gũkorwo tũkaga gũkinya hau. Nayo thirikari he ĩrĩa ĩngĩhota gũteithĩrĩria, nĩ twerwo ĩngĩthondeka kũgũra marũni maya magabacĩrĩrwo makahota kũ na nĩ njũĩ hihi ũreyũria nini, hihi weta mũndũ kĩũmbe rĩ, asset kana nĩ ka liability? Nĩ from a financial perspective thaa ici. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kuoya rũni. Kuoya rũni hena gĩtũmi. Hena gĩtũmi kĩagĩrĩire. Yeah, why Wagĩrĩirwo yaku kwĩyũria nĩkĩ? Nĩkĩ ta fashion. My friend nĩ aroire rũni, aragũra truck, nĩ aroire rũni, arekona likely ndũgacoka gũtuĩka non performing. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ when I look, ndarora the macro environment kana bũrũri-inĩ ũrĩa gũikarĩte, ũngĩrora central bank ũrĩa ĩrageria cooperate, it is probably the best time Nice. Gũconsider kuoya loan. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo rĩ, nĩ atĩ the loan pricing model nĩ ĩracenjirie. Actually mũndũ ũrarũmĩrĩra nĩ oĩ bengi nĩ ihetwo timelines that kuma January next year, bengi ciothe no nginya imigrate ciume gũkombithia loan ũrĩa marakombithagia, tondũ tene ũrĩa kũrathiaga, bengi ĩrakorwo na kĩndũ gĩtagwo base rate, na rate ĩyo rĩ, ĩrathondekwo nĩ bengi. So bengi ĩgaikara thĩ, ĩgathondeka rate, ĩkauga atĩrĩrĩ, ithuĩ gũkũ gwitũ kwa bengi base rate itũ nĩ 14%. Then igũrũ wa hau base rĩu ũkaihwo 17% kana 18%. Yes. Na kana nĩyo kĩndũ ta ĩkoretwo kĩu. ĩ rate ya mabengi. Exactly. Rĩu ũrĩa central bank irekire, ira push na bengi itirarĩ na choice, nĩ iretĩkĩrire, iraiguanĩra he kĩndũ gĩtagwo Kesonia. Kesonia nĩ Kenya shilling overnight interbank rate. Na Kesonia overnight, bengi nĩwe nĩ Ĩ, nĩ ikombithanagia mbeca. ikombithanagia, ĩ. Koguo rĩ, angĩkorwo irakombi gũkombithia andũ. Bataga bank to bank no yo tũrĩ Base ĩyo rĩu ĩrĩkoragwo nĩ ĩrĩ base. Mũthingi. Rĩu mũthingi ũcio rĩ, bengi ĩkongerera margin ya yake hau igũrũ. Na nĩ mekuongerera gĩcunjĩ kĩigana atĩa? Nĩ gĩkũringana. Rĩu hau nĩho bengi ĩrete kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ base. O base ĩno Tondũ ya waigua base, 8%. tene nĩ ĩrakoragwo nginya 15%. Oh, really? Rĩu nĩ yoka 9 on average. Mara Kesonia. standardizirwo. Yeah, Kesonia rĩ, Kesonia rĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, wathi market, ũrĩa bengi irakombithania na bengi ĩrĩa ĩngĩ, that is the actual rate. Bengi ya kĩhuro na bengi ya nonsizi tũkombithanagia na 8%. Exactly. Koguo nĩyo Tũgetha average, twetha average rĩ, tũkauga ĩyo nĩyo rate ĩrĩa ĩretwo Kesonia. Kesonia rĩ, ũkerwo no wongerere kĩndũ kĩretwo K, na K nĩ margin. Rĩu ũkauga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda gũthondeka kĩrĩa profit. kũiga tũbeca tũnini tondũ kwĩ marũni mamwe ma yes Each bank. But kei ĩyo yaku rĩ, thondeka website. Nĩ kĩhuro na bengi ĩno ĩrĩ ĩno ĩngĩ rĩ ĩrakombithia na Nĩ mekũgeria gũthondeka nĩ tũkũhota gũkorwo na options. Nĩkĩo ndaga atĩrĩrĩ, if it works, okorwo nĩ work, mũtaratara ũcio nĩ ũkũruta okorwo wĩra. Mũtaratara ũcio nĩ ũkũruta wĩra aha na bahati, tondũ angĩkorwo rate ĩroka ĩkĩre kana 6% rĩ, kĩndũ 15% Not bad. Ĩgĩthiĩ mũno. No nĩ rates nĩ irakinyaga nginya Ĩĩ, irarĩ 20%. Rĩu koguo kwĩ rate ĩngĩkorwo Koguo ho. tweterere January. Ndinauga ũguo, twauga kĩndũ kĩa mbere, ũkombe rũni rwĩna gĩtũmi. Wĩna gĩtũmi. Still nĩ tũ ũrĩa kwĩ behave na market nĩ nĩ kwĩ Okay, nĩ njũĩ thĩinĩ wa kĩ storm o yothe nĩ gũkoragwo na ihonia cia teithĩrĩria thaa ici. But nĩgetha tũtikanekore haha rĩngĩ, kana nĩgetha hihi tũcoke makinye thutha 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 all the way, twĩkore 5% long term, ihonia cia kahinda karaihu nĩ atĩa tũrabatara gwĩka, mabengi arĩa marakombithia, ithuĩ ta andũ na thirikari? Rũni rũru rũbukagĩrwo o harĩa rũreka atĩa, rũraingĩrĩra. Oh yes. Rũtituĩkaga rũru baadaye, na nĩkĩo rĩu angiuga maũndũ macio ndĩrauga, kĩndũ kĩa mbere bengi, na nĩkĩo rauga nĩ wamĩputi wega mũno. Challenge ĩrĩa twĩ nayo nĩ atĩrĩrĩ, borrower cia gũthaka nacio. But how is financial literacy thĩinĩ wa bũrũri? Na Mwĩno tũrĩ na haya, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Ndagĩtarĩ rĩ, ona finance nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ akĩ a finance. Koguo before ũteng'erete kuoya rũni rũu rĩ, etha mũndũ ũkuũkĩirwo maũndũ macio. Kwambara ni bamba tondũ You get reke it? ngwĩre, one financial mistake ĩyo no ĩgũtware wondi Wodi. kũrĩa haha Mathari. Kana ũhũrĩrwo ngengere na ũthire It's very biũ. bad. People even hang themselves Oh yes. nĩ ũndũ wa mũruti hambi athomithio ni nĩ rwa gũcoka na rũgacoka na njoherera. Number two, wa okorwo nĩ biacara wathiĩ gwĩka rĩ, gũthondeka menyaga cia bengi profit yaku, ici ingĩ iracoka harĩ bengi na Saccos. Gĩtwo marema kũrĩha. Yes, ona Ithuĩ bengi ona mabengi nĩ nĩ mareka marageria ũguo. mũno gwĩka ũguo, tondũ waga gũthomithia borrowers aku rĩ, We nĩwe ũkumia. we nĩwe ũgũthiĩ na thĩna. Number two, mũkombi ũyũ ũrakomba just for the sake. Hihi nĩ gũkoragwo na a lot of kendĩmĩte corruption ciothe agakũhũrĩra akĩhuro? Yes. Ithe ndwĩ biacara ĩno ĩrabatara mirioni 10. Maratathi maku nĩ mũkaregeria. Yes, no, actually reke twarie ma, twarie cararũkũ. Tuge atĩrĩrĩ, even in the banking sector rĩ, kwĩna corruption. A lot of it. Na corruption ĩyo nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Ũkonaga mũndũ athiĩte bengi ndaraheo tondũ nĩ agĩrĩire, no aheo tondũ nĩ oĩ mũndũ fulani araheana kĩ kanyamũ Na ĩgakorwo kanini. bado nĩ ĩkoragwo ĩ biacara. Nĩ biacara, na nĩ turonire bengi biacara na komba nĩ imoro, tondũ tagĩrĩirwo kũrĩha kana auctionwo baadaye, na nĩ warĩa tũbeca tũnini. Kuma harĩ hau. Koguo na njĩra nguhĩ ũguo ũrauga, nĩ ndĩretĩkanĩria nawe, bengi no nginya ĩrute wĩra wayo, nayo tũthiĩ harĩ thirikari na policy makers. Maũndũ macio tũraria ũhoro wamo ma asset management company rĩ, manekwo kũndũ kũngĩ. Nĩkĩ kĩragiria Central Bank ĩkorwo ndagĩka ĩno ĩgĩtwĩra ĩna process, ĩ process-inĩ ya gũthondeka kaũndũ ta kau? Ĩragwĩka nĩkĩ? Angĩkorwo Zimbabwe nĩ ĩkĩte rĩ, angĩkorwo Nigeria nĩ ĩkĩte rĩ, developed world, if you go to the best China, tũragũthoma kuma. Na nĩ ũragweta mũno ũhoro wa policy makers. Na of course, but again, we can't run away from it, tondũ maũndũ mothe nĩ maga mbunge rĩ. Ta rĩu rĩ, ũũ tũraria rĩ, nĩ marandata because andũ arĩa mangĩthondeka policies nĩ MPs. Nĩo mangĩthondeka. To be honest, nĩo ũhoro wamo mũno. Parliament nĩkuo maũndũ marĩa mothe mathondekagĩrwo. They need a certain ona kana ona Exactly. Ona interest rate cap, andũ arĩa aingĩ marĩ kũu rĩ, wĩra no contribute mathikĩrĩria kaingĩ matiũĩ nĩ ndũĩ. Matihutagio tondũ maroni. Harĩa wauga harĩ ũndũ wa bata, wauga mũno atĩ mwananchi wa kawaida, tuthiĩte gĩthurano-inĩ 2027, we should take advantage, full advantage. Let's get the right people. Twethe andũ arĩa mangĩhota gũtũteithia, mũndũ ũngĩhota kũrũgama mbere atarĩrie andũ ũrĩa ao, kũrathiĩ athiĩ na ahũranĩre mbere. Arute wĩra ta ũcio. It is very easy angĩkorwo MP no take Na up mbunge challenge ĩyo ta ĩyo. ĩna MPs aigana? Aigana. Koguo rĩ, ma parliament me kũrĩa Central Bank, Treasury, renda kũ imagine atĩ thirikari no ikorwo ikarĩte thĩ percent. Possible go fix thĩna mwe. Na asset management company, they could even be long term kana mid term, but in short term he maũndũ marĩa ũngĩ ũguo marageria gũpush. Kaũndũ kega. Kau nĩ kaũndũ kega tondũ karauga 15% rĩu rĩ ndangĩhota gwĩka Akĩona atĩa? ndangĩhota kũrĩha. Kũrĩha. Koguo loni ũngĩhota kũ marũni kĩndũ twagĩrĩirwo gĩthũngũ tuga marũni marĩa maro atĩ ona matikahĩtũke 5%. Rĩu macio mangĩ tũrakiuga long term rĩ, no tũkiuge rĩu macio tũrauga asset management company, tondũ nĩ kaũndũ gagwĩ take time. Rĩrĩa wagweta na guoya ta yoka gũteithĩrĩria Mabengi. Tondũ nĩ yakĩgũra kĩ no tũ nĩ ĩngĩ Tũroraga he kĩndũ gĩtagwo expertise. Ũran asset management firm njega rĩ, no nginya ĩyo rĩ mena kapa maramenya ũgũre ma ũmarute kĩondo-inĩ gĩkĩ fund ta ĩno ya rũni rũrũ. Mĩeri 12 rĩ, mena patient 6K. Tũrũhe more time. Nĩwona? Ahote kũrĩha. Ahote kũrĩha. All right. Rĩu hau nĩho wateithia kĩ mũkombi. Kaingĩ ũrĩa MC ũrĩa ciĩkaga ya 10 milioni rĩ, kũra rũni rũu Milioni kwĩ bengi nĩ ngũ apply percent. Na acikĩũrĩrwo nĩ ciothe. Bata funds icio tũrauga expertise, andũ me harĩa thĩinĩ nĩ mekũhota gũthũrima marũni macio na mahote gwetha solutions na Ihonia. Mahote gwetha ihonia. What does it look like tũngĩka ũndũ tũngĩka? Reke njuge atĩrĩrĩ, ndarora situation ĩrĩa tũrĩ rĩ, tini na kwĩragwo They don't lie. They don't lie. Bengi ciothe 1.4 assets, Ĩyo total assets, loans na performing loan nĩ kuonania hakuhĩ na 700 bilioni na njĩra the policy ũritũ mũritũ na ũritũ 7 ikwamĩte handũ rĩ, yuga no, it's a no tuhote kuona 700 rĩ, part of it ciũke back into the economy, ikombithio kũrĩ andũ arĩa angĩ, kũgĩe na ya circulation ya mbeca. Mbeca. So imagine atĩ no It would be very sad. It will be very sad. And plus, you know what, it's a third world country. Kiu maũndũ ona tũtaki Rora. Aiko China me nĩ economy. As much as we know through time with the real estate ci igũrũ, no ona ikĩra tio tũrauga they are hatirĩ tũthiĩ na profits hena thĩna na nĩrĩo ikinya rĩa Nĩkĩo mbere gĩa kũhonia. Rĩa Ũguo kũhonia, rĩa twambe gwetha kĩhonia, twĩtĩkĩre. Rĩa gwetha kĩhonia. Twethiĩ na mbere kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kihuro, tondũ tũria ũhoro wa marũni maya rĩ, maraga kũrĩhwo nĩkĩ na tũgwĩteithia atĩa, na ngũmenya ũyũ tũrĩ Saturday tũthiĩte kũrĩa mwena wa Meru, Club B TV, tũnyitanĩire na andũ megwĩtwo team ya Kĩgwa kũhihwo mũrĩo, Saturday ũtukũ mwe nĩgetha tũthĩrĩrie, excuse me, ũtatarie kũrĩa mwena wa Meru ici road trip, ũka tũgathiĩ tũkenanĩre na ihinda rĩega. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo 54, nĩ 27th, excuse me, of this month. Rĩu tiga interest either nĩ thirikari. Ici rũni nĩgetha ndigekore rĩrĩ ndĩ thĩinĩ wa crisis ĩno. He kĩndũ gĩta CRBs mainaina kũinaina. Kũinaina. No ũngĩrora mabũrũri marĩa marĩ makũrĩte wega, sharing information platform kana ũhoro wa credit rĩ, nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩ kĩa bata tondũ Credit Reference Bureau rĩ, ndĩagĩrĩirwo kũheana information ya kuga tu ndũrĩhaga. Angĩkorwo nĩ ũrĩhaga wega rĩ, nĩ yagĩrĩirwo kũheana kĩndũ twĩta negative information. Information. Bengi ona gũkũhe Ngorwo na leverage. Yes. Mũno. Andũ na hinya mũno CRBs na makonio gwata CRB. Ai, tagabunjo. Ũhoro wothe mũndũ ũngĩgũthikĩrĩria. Koguo leverage na kĩndũ ta kĩu rĩ, kũhota gũkomba na njĩra njega na nĩ ndaria ũhoro wa interest. Central bank nĩ ĩrageria gũpush, no ririkana atĩ central bank rĩ, makagũithia rates nĩgetha bengi ciĩke atĩa? Cihĩmbĩrie cithiĩ Irũmĩrĩre. Mwena ũcio. Koguo nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ parameter ciĩho ingĩtũma bengi for Ghana monthly basis kwĩ hingo mapublishaga, wathiĩ ngathĩti-inĩ wakora a whole page o mweri o mweri nĩ ĩronania bengi ciothe. Nĩkĩ kĩngĩgirio na Kenya Central Bank ĩke ũguo? Ĩke ũguo. Ĩke ũguo nĩgetha ĩkorwo atĩ bengi A angĩkorwo ĩrakombithia na 18 na bengi ĩrĩa ĩngĩ ĩrakombithia na 15, andũ othe mekũra mathiĩ nakũ? Gwa gwĩ 15. Koguo ũrĩa wĩ 17 no nginya eke Nĩekũrĩrwo atĩa? nĩ customers. Customers. Koguo he maũndũ thirikari kana policy makers, the regulator mangĩka mahote gũ protect the board. Yes. With expert nĩ step na biacara nĩ ndĩrenda kuoya rũni, karora ũrĩa ngoretwo nĩ njũĩ critical. Either ingĩra mũne biacara mũkamwĩra ũkũrĩha ona no ũrĩhe na kahinda kanini, nĩ mwĩkaga ũguo? Mũno tondũ files no nĩ financial literacy na ndĩrenda gwĩka project ya gwaka rĩ, ndarĩ nayo nyingĩ ciĩna nginya nacio internally, so mena data ũndũ ũrĩa ũrageria gwĩka atĩa? Gwaka. Gwaka. Nĩgetha amenye mĩaka ĩrĩ ĩroka rĩ, maũndũ nĩ maracenjia ABCD na wagĩrĩirwo gwĩka ũũ. Number two, wĩra wa mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũthondeka rũni rũrĩa, structuring loan, tondũ marũni mamwe rĩ, nĩ matuĩkaga non perform kũbanga rũni mbeca ciaku. True, true. Na nĩ werwo ũrĩhage o mweri. Inaga. Nĩ ndahũra nda. Ndirĩ Gũtirĩ ona kĩ barĩ December content tũkoragwo creators, gacũmbĩrĩ. Mbeca No nĩ January. nyingĩ. January nĩ gwakauka. Nĩ gwakauka. Koguo rĩ, wagĩrĩirwo mũndũ gũkũ advice wega agakwĩra atĩrĩrĩ, flow cash flow it ona ũheo loan ũrĩrĩhaga Kũrĩ nĩ possible. Na nĩ koguo marĩhe per O month mweri. Rũni rwa cukuru ti ũrĩa ũngĩ structure rũni rwa mũruti wa wĩra. True, true. You get it? True. Koguo he maũndũ maingĩ mũno. borrowers nĩgetha matigekore kĩ thĩna-inĩ ũyũ. Mĩhatĩka-inĩ. No heane kĩrĩa email address, jkihuro @gmail.com. Wandĩka hau nĩ ngũnyita. Nĩ mũgũkorwo Nĩngũnyita. mũkĩaranĩria. Yes. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria. And I hope kĩndũ gĩa bata mũno, financial literacy, nĩgetha tũhote. Gũtirĩ mũndũ wendete thirĩ. Gũtirĩ. Gũtirĩ. Na tiga nĩ ũkĩremwo nĩ kũrĩha rĩ, twendaga ithuĩ tũkomage na thayũ. Na thayũ. It's bad. It's kinyie hau. Icio nĩ ciĩgiĩ mbeca na twagweta ũhoro wa marũni na marũni nĩ ũndũ wa njĩra ĩtiganĩte. Koguo ũhoro ũyũ wĩna bata mũno mũno makĩria. Koguo gĩa mbere, o toguo ndanyita, nĩ ũgĩe na gĩthomo kĩa mbeca. Ũkĩoya rũni, hũthĩra na ũrĩa wagĩrĩire, na angĩkorwo nĩ wonaga mbeca seasonally rĩ, he ũrĩa ũngĩrũbanga nĩgetha rũgũteithĩrĩrie onawe ũkorwo ũkĩrĩha. Thogona Nsizi mwarĩ wa ng'ethe, njeherere mũndũ ũroka gũkorwo agĩthoma mohoro ma Kameme ma thaa 1. Ngai enda na tũkinyanĩria, tuonane mũthenya wa rũciũ o mathaa mau ma thaa 11 nginya thaa 1. Gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru, no ndũkae kũnyegenya na mũtambo. Twĩna mohoro ma thaa 1 na ngakwendithĩria wĩroreri mwega. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Thank you. Yeah. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Wina kĩũria kana woni, woni waku Facebook @KamemeTV Kenya, X at .ke wa rũrĩrĩ. Was Good Vibes Fest in concert. Simia say, man was made to serve Jah. Let's go. This will be held at the ASCK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your tickets 5 VIP 8K IP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. Game, they will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, wase iko on kila game. Kuma Kirinyaga, mũtambũrũko wa Nyandarũa, ũrerorera Kameme.